atiriri gutiri mundu tangitharia ayothe ici ni itharia njuru muno include kwanja nini kire kiuru ndirakiona no okay no riri na tikuga ndiendagwo ni nyendagwo biũ maigukia kunyenda niki mategukienda ng'ombe ni kwanza wewe na kirugamo kiega ni ngai hallelujah tikuga ndiendagwo no riri nini ndethomeire ndindikitwo ni mwiri wauga umara ni maundu make mwiri ma shaitani mwiri ma mehia no maundu make mwiri ni ma shaitani thikiriria aha meriria ma mwiri ngwira kaundu kamwe meriria ma mwiri ti ma shaitani ni make ma mwiri ni program thini wa mwiri okay it's a program in your body leu kucokeria na kio kia ngai thini wa Romans 14 yuga atiriri kiria we ungitua ni mehia kuri weri nikio mehia mehia is personal decision aya kuma Jesu akuona ariuka uguo tha icio na ingikorwo othe muru na andu ti mehia Biblia gakire tu mehia kuri we ti kuri ngai kuri we kuri ngai ngai nini ri horo wa mehia no yona Jesu ni anyuaga au diaragia tikwari utaragia nikumenya utari muwi ungimwiri kabathia ya ungimwiri no iri tutihunjagia Jesu omwe ni hunjagia riri kabathia ya gwire Jesu ria hunjagia rekenya gwire Jesu ria hunjagia ni hunjagia Jesu ria wakuire wokire na mwiri agiciarwo ni mutu woire mwiri wa mundu agiciarwo ni mutumia etagwo Mary Magdalene Mary Virgin Mary agikua agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka na riu aikaire guoko-ini kwa ngai kwa urio twi hamwe nake ndihunjagia Jesu wa dini tondu Jesu wa dini iri ni mukora ni muito muru muno ni scammer na ni yiti andu pio na gwenagiriria ati uikire kanitha-ini uteithike dini nditeithagia mundu wi mwega mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukeigwa wi haria hagirire guku platform ini no itu ni twendete ageni na ni tukenaga nginya rira turanyitanira maundu-ini maingi itanathie muno ri ndwitikire nguririkanie uhoro wigi broti dina cio cia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti ndagutangathire last week it is last week cia kuria Matuka Bati mugunda wi handu hega muno na ndije tondu ona ni kuri andu mathire site on Saturday ni monire na ona aria marihite ni makenire muno mugunda ucio wi handu hega for now ndigitie broti icio igiri peke yake ndina broti igiri ndina cio na wega wa mugunda uyu hatiri handu ati wagura ya mbere kana ya mwisho ati we niwe wagura handu hega ni mugunda wi handu hega uthirurukirio ni micii uguo o hari urio ya broti ni hega broti ici ndigiti igiriri murata wakwa ndukihuria kamwe kamwira cithire na ndakuria ni handu hega nithi ndirakuonirie tauni ya Kabati uri hana kundu kuu ndirakurire tugithie broti ciumaga 150 na 300 riu tauni Kabati tauni ire ya matu broti ni milioni 3 na wikirirwo mbica wone uria kundu kuu gukurite mafuroti maria meku ma petrol station mafegi yani ni kundu kwega muno kundu ungithi na wikare mathukuru mathibitari gutiri kindu gutari o broti ci ndirakwenderia ri no kuma Kabati town it is just 1 kilometer na cie hakuhi na farafara riu farafara iyo ya kuingira mugunda thithima cirio hau no kuguithia no na mugunda uria ungi wi hau no ithu twendetie ni handu hega muno kundu kuthiurikirio ni micii wihike na ihenya sorry hura na beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 so mko karibu sana na mwitikire gusubscribe andu aitu aikoro do subscribe ite subscribe muriega eroreri aitu ithu turiega muno twi haha na Ambassador Kim na nituka muthenya wa umuthi tutirigite gukorwo twi nake guku na ngagikena muno ni gucererwo ni this great man of God over here Ambassador kwero atia gutiri na uru mundu wa ngai uri kuwega ni ndikuona ni uranyona gukorwo kugwa kwa ndirabatara kwaria kwiro ndorera tu ni urona
Ko gicoka ujinure. Ti gucinura ni gucokeria kuringana na ciugo cia Mwathani. Augire uria tuonete ithuĩ ni onete Kristo. Okay. Koguo ndurabatara gutinda wethete Ngai. Maundu mahana atia? Maundu ni mega biũ tondu Mwathani thiini wakwa nĩ njihũrĩtie na Roho Mũtheru. Nĩguo. Na nĩ anjĩtĩkĩrĩtie kũmũmenya na kũmũtaũkwo. Na ngakenerera ndeto ĩyo. Nĩguo. Na ndĩ mũhonoku. Niĩ wa mbere niĩ hunjagia ndĩ mũhonoku biũ na ndĩ mũihũrie na Roho. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe managererwo yakwa kana ngĩikare ũguo Simon ũguo na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe manekwo nĩ andũ gũkũ thĩ mega na moru rĩ na ndĩmekĩte mũno nginya moru nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka moru biũ nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka moru biũ wanjũrithia kamera-inĩ nĩkĩ no riu no akiuge ko taru mundu kire kingitwa ni kiuru biũ rĩ mundu wanaija ni ugaga ni ndari muici ni ngugucokeria na kiugo kia Ngai tondu ni ndathamirio thiini wa bururi ucio wa gwika uru ngingirio thamaki-inĩ wa Mũriũ riu ni testimony ya ambassador na riu undu uria ndaneka mũru biũ rĩ ingiuga ni mũru kuri mundu uranjigua kana kuri we rĩ wahota gutukorwo ti mũru harĩ we riu gucokeria na kiugo kia Ngai thiini wa Romans 14 yuga atiriri kiria we ungitua ni mehia kuri we rĩ nikio mehia mehia ni personal decision aya kuma Jesu akuona ariuka uguo tha icio na ingikorwo ingikorwo othe mũru na andũ ti mehia Biblia gakire tu mehia kuri we ti kuri Ngai kuri we kuri Ngai Ngai nini ri uhoro wa mehia ai hau hapana no ni ndikikiario ndo atarĩtie ni kugendera ugataru ri for example Ngai ni endirire icio ya mehia ri yari ku hindi ya Isaia hindi ya nabii hindi ya andũ a tene no kuma Jesu oka he dealt with the issue of sin ni kuga riu ni twagirwo ni kwihia tondu Jesu ni akidirie na maundu mau okay mehia niki ni gwika undu uri utaringaine na Ngai niguo ucio ndirenda ututaririe ni uri uriku maundu maria Ngai atangienda mariku ni mundirenda amenye tondu wa riri no nyende kumenya atiriri aikorwo ni maundu maria Ngai atangienda ri na angikorwo ni maundu maria mataringaine na Ngai ri niki kiurauga taru gutharia ni mehia niguo katiguo ukehiria u ni nguhitiria koguo ti Ngai ndahitiria no Ngai ni aregete bas ndirenda twambe turore ni mehia kuri u kuri nie bas thank you koguo ti kwi Ngai kuiya ni mehia kuri u kuri ucio ndaia yes ti kuri ucio waiya bado kuri we thii na mbere koguo ti kwi Ngai and so forth bas maundu macio auga ri ni mega no mautimo mehia mehia ni mariko mehia ri ti mau ungienda kumenya ti mehia ri ni kuira Biblia yaku ndina yo thimu-ini reke nguthomere tondu ni wega gukwira tondu andu aingi matetwo ni ndini no rutani utare wa ma na maheni ma nabii a maheni na ciugo ciumite gwa kanua-ini ga shaitani no rutani wa daimono na andu ni mendete kuigua rutani wa daimono no nduri maciaro tathia Galatia 5 turore atiriri aikorwo gutharia ni mehia ri kuiya ni mehia ri kuinamirira mehia na no we Ngai ri na roho wake oka ri tondu no okina full package ya gukuruta mehia niki Galatia 5 cigana 19 irauga atiriri na riri maundu ma kimwiri maria mekagwo ni moyo o wega ati na riri maundu ma kimwiri maria mekagwo ni moyo o wega namo ni maya maundu macio ma kimwiri ni maya umaraya abotigira hau atiki umaraya atiki umaraya okay wauga umaraya ni maundu ma kimwiri ma shaitani ma kimwiri ma mehia no maundu ma kimwiri ni ma shaitani thikiriria meriria ma mwiri ngwira kaundu kamwe meriria ma mwiri ti ma shaitani ni maki ma mwiri ni program thiini wa mwiri okay it's a program in your body haya umaraya twambe tuthome
o hanini tu na monemo maya umaraya na meririria mathuku na urathoni kuhoya mihianano kuragana no aria kuhoro wa kuyana kuragana na kuhoya mihianano ndauga na no auga horo wa kuhoya mihianano uthu na kugitana na uiru na marakara na ngarari na kwamukana na morutani mahitanu maumaga ti kwa ngoma maumaga mwiri-ini maundu ma umaraya maumaga mwiri-ini ta thoma hau kianda ningi gucumikira na kurio gucumikira no riu kana kurio na maruga maria mainagirwo nyimbo itagirire macio mothe no makimwiri ona maundu mangi ta macio naho ha uhoro wa muri ngumwira nama ota uria maha uhoro wa maundu macio ngumwira nama ota uria ndamwirite na hau kabere ati andu aria mekaga maundu ta macio matikagairwo uthamaki wa Ngai. Andu aria mekaga maundu ta macio ri matinerwo matikaingira matinerwo andu aria mekaga maundu ta macio matingiona uthamaki wa Ngai na matinerwo undu ungi merwo matingigaya they cannot inherit ritwa riu inherit ri ni ritwa inene muno tondu tikuona na tikuingira na twina andu aingi muno maingirite uthamaki-ini no maradominate ni maundu mau na maratura makanitha-ini magatura kuria nabia maheni meragwo ati maingatwo daimono cia umaraya meragwo maingatwo daimono cia kuhoya mihianano meragwo maingatwo daimono cia marakara na wi muira kwina andu makoragwo maugite ati mena roho wa marakara gutire roho wa marakara kurakara gutire roho wa utocio ni mundu urakaraga tondu ni aregete ngoro yake itureinwo ni kiugo kia Ngai ni tondu wake hau kianda irauga tiriri na mo maciaro maria maumanaga na roho ri ni moikaine o wega na ni mo maya thayo gikeno kwihokeka igathi na mbere kagwa na kwirigiriria meririria ma mwiri ti kwirigiriria wendi wa shaitani kuguo thu nene yaku ri ti shaitani tondu we ni wathamirio kuma uthamaki-ini wa nduma ukireho uthamaki-ini wa utheri no thiini wa uthamaki-ini uyu wa utheri twarehirwo kuringana na Kolosai 1:17 ri kana 18 hau ri uthamaki-ini uyu wa Ngai twarehirwo wa utheri ri ndutawaragwo ni shaitani utawaragwo ni mwiri waku we niwe wiraga shaitani ndi hana mwiri na umaraya wakwa ukona muiritu ahituka ugeciria uria ukumwitia namba uria ukumwariria uria ukuthi kumugurira kahua uria ukumutwara rumu mathaa maria ukumutwara kana ni mukurara kana ndukurara uria ukuhenia mukangu maundu macio mothe maumaga mwiri-ini makadominate riu ni roho muthuku no anyita na kumanina ri tanto thiini wa Akolosai 3 Akolosai 3 no tutitwari horo wa mehia asa mehia ri tikire muga ni mehia no amba kunyita marakara ti mehia ni memwiri-ini waku no nginyita onokorwo wi bishop onyite okorwo wi mwitikia wa mwathani the gospel and the faith of Christ in you becomes so simple itukaga so simple in a way ndofaitaga ringi tondu andu aingi the maranjigua maguthikagiriria mathiaga ndini matithiaga ni tondu wa kwenda Ngai mathiaga kurwa na shaitani mathiaga mahote mucukani ni taroge tondu already mucukani tutire hoto muhote ni ahotirwo ithenya ritu na tutiritwo turwe nake thina uria ukoragwo na andu aya ri ni kurwa na kiria gitagirwo kurwa nakio nikio shaitani okirakorwa nao tondu matiui kiria magite ni knowledge ni magite wisdom ya Ngai makaga understanding na makaga revelation na makaga mystery na thiri cia Ngai thiini wao ni tondu wa kwaga indo icio ri magakorwo ti andu agima na matingigimara matwaragwo ni ruhuho o kuria rwauma guoka ati kwina Ngai uroneka ku magatwarwo ni ruhuho ruu no riri thiini wa Biblia no ri ni kurutite we na mbeũ iria Ngai ahandite thiini waku
no thina uria twinaguo ri andu ingi mathiaga kanitha nigetha mahote shaitani no bara itu ti ya kuhota shaitani bara itu Paulo augire atongoretio ni roho mutheru ati rwa bara njega ya witikio koguo bara itu ni ya witikio na bara itu ni ya witikio atia ni ati ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie Kristo na ũrĩa Kristo arauga rĩ mũtũrĩre-inĩ witũ rĩ nĩguo kũrĩ kwĩ riũa na kwĩ nduma twĩna akaunti bengi na tũtarĩ twĩna mbia na tũtarĩ tũkĩiguaga na tũtekũigua ũguo nĩguo kũrĩ ta ũrĩa tũiguaga wĩ mũndũrũme no nĩ ũĩ wĩ mũndũrũme ti kũigua iguaga wĩ ithe wa Maina no nĩ ũĩ wĩ ithe wa Maina ti kũigua wĩiguaga wĩ mũndũ no no we ndũrĩ ng'ombe wĩ mũndũ rĩu andũ aya methanaga na kũigua handũ ha kũmenya na nĩkĩo Biblia ĩrauga atĩ Maathai kũmenya nĩguo haya Akolosai 3 ĩyo Akolosai 3 ndikana mũrĩ 5 ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte atĩ nĩ ũndũ ũcio he ũndũ kwaragia hau igũrũ akira ona atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ tondũ ũndũ ũcio ndaria rĩ mũraini ũcio wa 5 rĩ kuma harĩ 3 rĩ anjĩtie atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ mĩtũrĩre nĩ twakuire thĩinĩ wa Kristo na mĩtũrĩre itũ nĩ ihithĩtwo thĩinĩ wa Kristo thĩinĩ wa Ngai ĩgathiĩ guo ĩgakinya verse 4 verse 5 ta tũthomere 4 verse 4 ĩkauga atĩ na rĩrĩ Kristo owe ũrĩ muoyo witũ Kristo owe ũrĩa muoyo witũ rĩrĩa akonithanio rĩ nĩ tũkonithanio hamwe nake nĩguo agakiuga nĩ tondũ Kristo nĩwe muoyo witũ rĩ na nĩ akonithanio rĩ ithuĩ nĩ tũkonithanio nake agakiuga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ tũkonithanio nake na Kristo nĩwe muoyo witũ rĩ he ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ti Ngai wagĩrĩirwo nĩ gwĩka and this is the failure that we have to the entire Christianity sector because they don't know what they preach and they don't know what they are saying tondu megũkwĩra ũtigane na ũmaraya no Ngai ndarakwĩra ũtige Ngai he ũrĩa arakwĩra na nĩ verse 5 thoma arakwĩra atĩa arakwĩra agaratia augĩte we control verse 5 ĩgakwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũgwĩka nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu tuagai ciĩga ũnyite kĩu nĩkĩ kĩretwo ciĩga na nĩ werwo gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma ciĩga icio ũcitue arambarĩria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio he ũndũ ngwaragia nĩ ndamwĩra mĩtũrĩre yanyu nĩ ihithĩtwo thĩinĩ wa Kristo thĩinĩ wa Ngai na ndamwĩra Kristo nĩ akonithanio arĩ we muoyo witũ na nĩ tũkonithanio hamwe nake nĩ ũndũ ũcio rĩ mũtigĩtue ciĩga cianyu iria ci mwĩrĩ-inĩ ũyũ ta ikuĩte na njĩra ĩngĩ rĩ gĩthũngũ nĩkĩo kĩhũthĩrĩte ciugo ciĩga kiugĩte modify rĩtwa rĩu modify ũngĩrĩbuata mũno rĩ nĩ ta rutikanaro kill it slowly kill it in a moderation way tiraithi ũndũ ũcio ũrona tiraithi rĩ ũrona tiraithi tondũ ndũtĩkĩtie ũrĩa kũrĩ ũngĩtĩkia ũrĩa Ngai augĩte rĩ nĩ raithi tondũ kũrĩ arĩa metĩkĩtie rĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga to them that believeth maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie aya tuwe ciĩga cianyu iria ci mwĩrĩ-inĩ ũyũ ta ikuĩte nacio nĩ ici atĩrĩ nacio ciĩga ici nĩ ici ũmaraya werwo nĩ kĩ werwo nĩ ngoma aca roho mũtheru akwĩra nĩ kĩ ũmaraya nĩ kĩĩga koguo ũmaraya nĩ kĩĩga kĩ thĩinĩ wa mũndũ o wothe ũkorwo wĩ akibishofu ũkorwo wĩ bishofu ũkorwo ũtarĩ mwamũre ũkorwo ũkĩhunjia barabara ũkorwo nĩ wĩtĩkanĩtie Jesũ kana ndũmwĩtĩkanĩtie ũkorwo wĩ mũmaraya ũrĩ ona ũmaraya ũrĩ na kĩĩga kĩu kĩrĩkũ na kĩĩga kĩu nĩ gĩtagwo ũmaraya na he ũrĩa Ngai arauga igũrũ rĩakĩo ndarauga nĩ egũkĩmunya thĩinĩ wa Jesũ okarĩ aririe in a language andũ matandastandire tondũ augire mũndũ atinyate aikorwo nĩ gũtũkũra gũhĩtithia tinia gũtũte rĩu roho mũtheru okarĩ agĩtũrehera a simple way to relate with God and to relate with the spirit and our body akauga atĩrĩrĩ tuai ciĩga cianyu iria ciĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ ta ikuĩte modify it root canal it kill it slowly tokinya ũrage ũrũmwe ũtukũ uge nĩ ndatiga ũmaraya Ngai nĩ oĩ ndũngĩtiga ũrĩmwe akwete slow motion way no wendire gwĩte na niĩ no hunjagia Ngai na njĩra hũthũ mũno mũndũ no neta ndĩ mũgũrũku no korwo nĩ kũgũrũka ngũrũkĩtio nĩwe tathi na mbere ĩkauga atĩrĩ ũmaraya na meciria mathũku nĩ kĩĩga
Okay. Tondu thaa ici twi nawe haha githe nduri mutumia ino wiciria gwaku kwina mundu ino ni ari meigana maranjigua thaa ici na ni makugurire mutumia wao wa mundu ne kuhirire muka akaga kuoya thimu akarigwa regire kuoya regina gwa matatu-ini ndari amugurira ngari mundu uyu mutumia uma matatu-ini ya Githurai ihurite kana Kayole ihurite rwimbo kuhura ndaraigua thimu na kono no ni mbeca ya gutenda kuiguika aga kuoya thimu ithatu agikinya uma na mundurume meciria mathuku makoro mwiri-ini ti ngoma na thuti njuru na gukorwo wina thuti koguo ni kuri thuti njega no ni kuri thuti njuru na andu aingi maturite ndini-ini icio urona kiria nginya gituma mahenio ati megirire mbeca mathabahu-ini ni ikumaririria ni thuti njuru tondu mendaga cimariririe matonge cimariririe mahike cimariririe mahone cimariri na gutingithio guo mbeca icio ona handu ha kuigirira hau kabothi unywe njohi ni ukurio wigue wega ngoro ngwaria umuthi ngwaria tande mwiri-ini nigetha unyite ndugikigwa hendi Jesu aririe na Nikodemai kiuga mundu kabathi ni athia kanyue ni uyo na Jesu ni anyuaga au diaragia nditikwario utaragia ni kumenya utari muwi ungimuwiri kabathi ari ungimuwiri no riu tutihunjagia Jesu umwe ni hunjagia riri kabathi ari ngwire Jesu ria hunjagia reke ngwire Jesu ria hunjagia ni hunjagia Jesu ria wakuire wokire na mwiri agiciarwo ni mutu woire mwiri wa mundu agiciarwo ni mutumia etagwo Mary Magdalene Mary Virgin Mary agikua agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka na riu aikaire guoko-ini kwa Ngai kwa urio twi hamwe nake ndihunjagie Jesu wa ndini tondu Jesu wa ndini ri ni mukora ni muito muru muno ni scammer na ni yiti andu pio na guhenagiriria ati uikire kanitha-ini uteithike ndini nditeithagia mundu ateithagio ni kiu kia Ngai tondu nginya ndokire kiuga kwi mumagari wa umagarire Jesu riu ucio ndakwe horo wake wakwa ndokire kiuga atiriri ati kwi mumagari wa umagarire agithia kihuraga mbeu cia ndini auga ahurire mbeu na ahurire ku mugunda-ini no ahura ri mucukanie giuko tuku akihanda magugu mathi kurora ri makimuria ii turahandite mbegu njega muno niguo akimera riu ri tutingimunya tondu twathi kumunya ici ri ni tukumunya iria njega reke ikuranire riu kwi andu me ndini-ini pio no ni moe uguo mekaga ti Ngai tondu matiumanite na ndini maciaritwo ni kiu kia Ngai riu akiuga atiriri umaraya meciria mathuku niguo na kiki kingi aya rekethie na mbere haha uguo no riu horo cio gwiguteithia we no riu tuma riu ndauga ko andu mekaga mathuku na thuti njuru na kwiririria maundu moru bas na kwiririria maundu matari mega gutiri mundu andu aingi Simon meriragiria uria mundu angihona no ngienda kumenya andu matieriragiria rora thuri itura ria kwanyu atumia anake arika riaku andu tumia arika ria mutumia waku aria manarwara murimu ugaprorongeka andu mambia makamwona thibitari makamwona turahoya nawe no ni maheni marenda akue no muthenya uria gakua makaruta mbeca 5,000 10,000 6,000 athiko meherere mundu ucio angiriuka etibuku ni ria ngimenya araturaga na thu ti arata my brother nduri arata murata no roho mutheru nginya nduri murata wako ni tugutwiria urata ni gutwiria biblia wa murata wa mundu ri oi maundu ma mundu mo riu korwo nduri maundu makwa mothe Simon ni kuringana na biblia nduri murata niguo and that is the truth hatiri bata watu henanie to we biblia very true the truth is that ni ndiye maundu maku mothe ni ndiye mutukaguo ciana cia kudicionagira mbica-ini ndiye kuria wikaraga nduri murata kuria rutirania wira riu turata witu no wa wira ndauma studio ino ri no tuhuranire thimu ya gukorwo ri hari andi tunywe cai riu kaguku keha riu ucio ti urata niguo no anyita ni ku past time it is a leisure time very true na kwiririria maundu moru na gucumikira na kuona undu umwe na kuinamirira mihianano na kumihoya maundu macio ri ndimo matumaga marakara ma Ngai
makinyagire andu a ruciaro ruria ruremu maundu macio ri ti maundu ma shaitani maundu maria me thini wa mere andu aya urona ri angikinya magituhunjiria ri na ngino ni magurukire ya hunjia niki barwarire no nduwi bitu ungienda kumenya muhunjia ri rora mutugo he maundu tangika ureretwo ni mamu wanyu wega na baba wanyu niguo tondu mutugo Ngai ndaheanaga mutugo heagwo ni aciari na mihiriga yanyu niguo Ngai ndaheanaga ruthiomi ruyo karia thi nima no akwahire rwa roho mutheru ruthiomi uheagwo ni aciari more the spiritual ti maundu more spiritual no ti maundu more spiritual maundu ma mwiri ni ma mwiri niguo Biblia ugete tiriri kuri maundu ma mwiri ri rekei tutwike andu kuri maundu ma kiroho ri rekei tukorwo twikiroho okay urira kuga he maundu riu nie ndi Simon ndi mwiri-ini he maundu ta riu joini ma mwiri ndatheka ni undu wa ngerekano kuheaga iri kuri ningi muthi tondu riri ni tutura maheni-ini ungienda kumenya andu ni uniki renda mekeni studio na niguo ndi serious dioru etiriri no na muturire uyu andu matura na maheni niguo na Jesu okari kindu kia mbere augire Johana 8 ri ndaririe horo wa shaitani muno aririe uria atariĩ akuheire figa tu wone shaitani uria ngirwo ino ni ngirathi na no ikirwo maĩ ukundage ukiaria no kana karia kahehu no ndingikirwo maĩ mahiũ ni gwatuka niguo riu shaitani Jesu augire atiri niwe ithe wa maheni mothe na andu maturana na maheni aya tareke ngurie kiuria reke ndige kuria njuria rimwe ri niki kuhiana tari urathoni no ni ma niguo timeriria mathuku ni urathoni wa ma no na ndo marathikiria including you na nie as far as we mwiri-ini he maundu wiriragiria na he maundu wikaga mekagwo ni andu aya othe na matiraga mundu tamariku tari uri ni nyua ndawa cia menyo ini ni ukagwo tangatha ha ukinywa umenyaga ta wina menyo tondu ni njiritwo deworm after every 6 months niguo iritwo ni ndagitari iyo ngiakwe deworm hatiri undu ingika no ri undu igua mwiri ndiri ndakorwo itagwika ati haya mundu ngiakwe deworm gukwendana kasambo kau kahuthu kwi andu magia ithemitho by the niguo haya kwi andu magia kinyiria gia kuria na ni minyoro ni minyo kwi andu marakaraga ofio ni undu wa minyo yes ngai minyo imirakari atia na minyo ni miuru muno kwa njira ya ciaranira nda no menye ni riu niwe rarakara hindi kwi andu methuaga njira ya kioro atia ukaigua kamwithwa keho na gutiri mundu tanyita ona kamwithwa kana kunyitira haria mathabahu-ini tiga uguo bishop na umonaga na macuka kwamba gutengera vestry ni nikitenda nguo icio wambe urute nikitenda gwikira nguo kau ni koru wewe na ni gakunyitaga na kamwithwa kau we faraini ugithio kwanja gakunyitagira mbere ya muingi ndi ukambia gwika oru ukaigua gwika atia na kamwithwa kau ri kanyitaga andu ukorwo wi gitonga ukorwo wi mwana siasa ukorwo wi president ukorwo wi kihigia itura ukorwo wi mwiritu gutoe kumira nikanyitaga mundu uihuri na roho nginyawe ona nie no thina uria ndikitie kumenya ri mundu wothe nienda guthwa kau gatiri undu ungi gatiri njira ingi ndukahenio ni mundu bas na tuticiaranirwo ni kwanja gwitu ni Nyandarua kau kwanza na kesha ma kwanja riu urakora kanyitita Samido no ne muceke kau ni nginya ugikoraga mundu ete handu kuguru iguru kaigirira handu koguo ni ukoi no kamwithwa kau wathwa ri umenye ndo maturana maheni ri ta njira tiri mwina brother muciaranirwo ni njui imwe niguo ni njui brother cia kuithatu ni ndi nacio tuciaranirwo 16 ndi arata twaragia nao no matiri maikara the makorania uhoro wa kamwithwa kau na wethwa ni atia wikaga after that tondu gutiri mundu thwaga akaga kunungira kara kau onawe no tuhenirie riu maheni mau andu matura namo nginya kwa Ngai moire maheni mau magitwara kwa Mwathani riu maikaraga na Ngai maikaraga na Ngai tajireo ona by the way ona ngikoro ringi mundu agithwa mbere ya andu ri urorago gwakona ndaronwo ukanungira akora ni andu onawe we victim bas onande ndanungira gutire mundu ona ndagitari aria nene nginya no rio tara wanungira yandike haha twire
mundu wothe tondu program ate kanyitaga gakonyita bishofu kanyite mushirika kanyita mundu gatanyitaga no anga mundu murwaru utareigua kana kiimba kanyita mundu wo ginya ciana kwaja nini kionyona nyona muhuje muno ruga muiguira tha tondu kangimunyita haria mbere ona muhuje kirugaruga wiciragia roho riu maundu mamwe ni tondu wa guikara na Ngai na gwitikira andute maundu maria makoragwo in the nature tondu nature yaragia Ngai niguo na gutiri mundu ungithi jehanamu ni kwiyendera tondu arugia migate ri kurora mugate uguo no ria maurugaga ri Jesu ugire no mugate wa muoyo andu aria thomu piu ri matigirigwo ni Ngai tondu no ugi are you getting what I'm saying andu aria mikara mutito ri no muthabibu wa ma riu kugu utiri handu ungiora no na Ngai andu aria mikara githaka ri no muruthi are you getting mai-ini niwe mai memu no anyita riu riu gutiri mundu ungiuteana na Ngai na Biblia uga atiriri ni tondu ni mamenyire Ngai na matigana kumugoca kuringana na cia no rio mbite indo ri akimahe meciria megunye arume magikomania na arume yao riu ti uguo gwenda kuga gwenda gukwira atiriri tumaheni tuoyagwo ni andu nginya ire tuonaga thaka atukona mwiri tu haria uga ucio ni athakara tondu no tuonaga gutiri mundu tonaga oguo no riu training ya kuona oguo na kwigiria kuona ri ndiumaga ni tondu wa kugia muhunjia ehana kamwitho akari gutire mundu itangikora gutire uguo meririe ma mwiri gutire mundu matangikora gweka experience yo gweka githi ndu mutumia wendete muno tathi umurie kana ni akoragwo niko kamwitho akau yes muthaka piu gwaku ndukorie wene ni guthi korwo thite beyond the history gwenda kuria wene aya ni twamera twakimoria ni mandike wakwa riu ndio murie ona mutumia muthaka igacio mukwini uguo urenda kuga uguo ri riu he undu ndanyita riu nyitirira uritu umuthi haleluya uguo rauga atiriri he maundu meho yes makoraga andu othe mundu wothe namo niguo no twitwire na twitwihinga na twitwike ahenania ithui niguo we deceive ourselves tondu mandiko no mogete mundu ni henagia uguo maundu maya twathoma gutire mundu matangikora tie gukora gutire utari gutire mundu utari including me it is upon you no horo wa Ngai ndina umaraya wakwa ndina marakara makwa runo wenda kuumiria umirie ndina marakara makwa ndina thuti ciakwa njuru no ni ngecigiria cirute wira tondu ni hetwo ni Ngai uria wanjitire uthamaki-ini wake kindu gitagwo self control uguo renda kunjira atiriri ambassador wena rimwe riu ri taru uria mundu ahoyagirwo atige umaraya ri urenda kuga no ta kuhoera mundu kamwitho akau gathire one exactly riu no anyita muthe ni no anyita horo na njira huthu ni ngoretwo ngihoera muno uri uri nyitaga ndeto ciakwa tondu ni nditu hanini ndirakuhoyagira Ngai riu ri mugeithie ni akugeithika ndirakionete ta urite hau ni twanyitana hau ni twanyitana hau ni twanyitana no he hamwe kwa kumwe tutakunyitana Simon ni uri marakara muno kwanza haya ni uri umaraya ni ndema controlaga ni uri wiru venema bas andu ni matige maheni na matige gute mbeca ciao ati mundu athi gutwara mbeca aingeterwo roho wa wiru aingeterwo roho wa ngarari wa rumena wa umaraya wotharia no takuga uhoero ndukanethwe hau kana uhoero ndukanahute kana one na ithuothe ni tuhutaga ati kana uhoerwo ndukanoime matakanua na nduhoyaga Ngai akuhe mata utakiri mundu wanahoya ati Ngai mata mahoaga mundu anywa bangi ati kana uhoerwo wa kunywa wa hinywo ndukarire bas maithori matiku that cannot work du tondu wi mwiri-ini uyu uguo ni kuri maundu ma kuhoerwo yes na he maundu ma control you control yourself na Ngai you controlaga it is you because he has given you that ability atiriri gutiri mundu tangitharia ayothe ici ni itharia njuru muno include kwanja nini kire kiuru ndirakiona no okay hadi samu no riri na tikuga ndiendagwo ni nyendagwo biu magukia kunyenda niki mategukienda ng'ombe ni kwanza wewe wina kirugamo kiega ni Ngai hallelujah tikuga ndiendagwo
no riri nini ndethomeire ndindikitwo ni mwiri ngona kwa Ngai ti kwega we wanatinde kuo muno brother ni agikorwo gwi kindu kia na thumbura ti shaitani ni mwiri no ru ndahunjirio uru tondu ndi tuhoro wa Delila uria kurite Samson maitho na tukerwo tutige no utharia riu kiu tweta gututige ri airitu noguo marathakara tondu rahunjirio the long beam no ni ngiona ni nguma kwa Ngai uyu tondu ritu turathakara uria ndirahonoka uria ndirehinga wehingura na gacuru utakinyite gikombe nuthu ukona nyokobi wa nyina wa kinywa hetuka koga Ngai ine kare ukamuma thutha na wi muhonoku no anyita maundu maya ni mekagwo ni andu aya no rimu uyu niguo tumite matuike ciana cia ngoma tondu mena mbeu igiri nikio ya Ngai itarakura niguo tondu mena rimu wa riri huria thani thau ukona oguo ukauga he na kungi ukagwa ona aria magwite ni ingi niguo ni haria mehithaga ni maramari uti mundu tare wagwa no anyita no Ngai ndakoragwo na thina nawe kugwa Efeso 5:14 irauga arahuka we ugwite na Kristo ne gukwarira oru ni ogwe wikare hau haleluya yo ngigwa ringi no ukire no gwe ringi no wiguithie ringi thina ni atiriri we gwe umenyere ona mwana waku ri maita maria gwite akamenya guthie ri nimo maingi kuri maria guthie nimo manini kuri maria guthie nimo manini kuri maria guthie riu kuguo Ngai ndatindanagira na mau uragwa tondu muturira waku ri wahonoka ukoragwo hiena kana niguo o taguo no gaciara mwana ukona uri arakinyukia mbagia gukinyukia cokete na thutha gutiri mwana ukinyukagia thiite na mbere ona ungimugurira woka maundu macio ni magukuruta Ngai no andu aya mecirie atiriri Ambassador Kim no muihuritu na roho ate marutage Ngai riu magakiiwo makirwo munabii maheni makenderio mai makenderio maguta he ungiturari nake ha ati he kundu andu mendagirio macungwa na guku Mombatha na guku Uganda ati maumite mugunda-ini wa muhunjia ucio makenderio macungwa makenderio bairo makenderio anga huri rapiko can you imagine yani this all nonsense does not please God tondu Ngai akwete a very simple way imagine ndakwira gutiru tari marakara gutiru tari wiru gutiru tari ngare na indo dada kogwa ni tondu wa maundu macio hau niho Ngai andutire ndeto icio ni ndaiguire ndahuthirwo na ndeto yo igithira na ngeigua ni ndaikuraizwo ingenda kumiukiria ndiri ona mbirite yo ingeka kuvario kiria nguite the treasure that is in me no vario muhiki no vario marakara no vario wiru njage kuvario treasure njage kuvario kiria ndacamire na niho Daudi augire camai muigue Jehova ni mwega ndaugire uguo ni tondu wa kindu kingi tondu ni acamite indo nyingi muno nginya thahabu akona ngari citira cama akiauga atiriri riu camai muigue Jehova ni mwega and it is only in this way andu macamite religion na nikio ndu nginya mageretie kuho itambaya cia atanga ke union atanga ndo nigetha at least ati monio kuikara ta atumia no ngikunia kuikara ta mutumia ugiciartwo mutumia utire it is only a demon woman that can go to be trained to be a woman no mutumia wina ngoma thiini wake ungithi guturirwo guture mutumia tondu guturirwo we mutumia no gitono na guka Sahara desert we mutumia uciaritwo we mutumia aikorwo nginya nyamu ni menyaga yes na ndurabatara gwitikia ati we mutumia riu andu aya matiwikiria metikitie undu uria enaguo thiini wake ri yes arenda kuhunjirio ni gwetikio guo atari ni mundu ani convince ati we mundu rume ni Saimo one which it can't work ucio ru ni urimu riu kwenje gutengerania gwetha Saimo na Saimo ya kibande-ini Saimo no register-ini cia thirikari Saimo yo mucie kwao Saimo na niwe oguo andu aya niguo mekite nikio manyariritwo makanyariru ni anabia maheni makerutaga kwi muthalfi wa thayo roka we kwanza no ramenya kiria uthamaki urari uthireira wow uyu wikuo wa president uriko kaje na president igana ndo igwite uguo no iru kire muita president regitikio ningita president urauga atia ndarari horo wa president andu aya magurukite ni dementia andu cio ni arwaru
uthamaki urari uthire atoya maroka ndu umuthi marauga atoya marauga tiriri ati uthamaki uyu nuguthira kwina uthamaki uru Mount Kenya kwina muthamaki wa they are sick, they need hospital, marifataire gutoro Mathare. Those people they are sick too. Simon ndukanete ihinda riaku guthikiriria mundu urakwira uhoro wa politicians. We don't speak guy no guy no gorie kuma dikan tulia tutaga rika de munini we mukoro ndi mundu maria unjira wikite ri aca tigwika ni hindi ndinu ni ndi tigwika ni magai na magai no hote gwika ni wotendaga magai ruwe haria ngwiciria wambiriire ru ni honde Lure tareke ngurute ka undu thini wa ni kwajia kumenya bururi witu ri ndakorere president wetagwo Moi. Onani ni ngorete Moi, onani nyiteiria riake onani na ntwa muineire muno kuma Moi ri arutirwo no ni Kibaki woka Uhuru na rutu na president uyu wekwo thini wa president macio mothe nginya kirimu ngikiuria ri president uria wa mendete muno no ria wanaruta wira mwega ri megukwira umuhihi to nini yona ni Kibaki no Kibaki ri ndaragia ni wira arutaga tondu a king does not talk. Okay, king command period. No gigwo mundu ni muthamaki uraria muno ri question yourself. Mundu akiuga ni muthamaki wa thayo ona to muthamaki wa thayo ona ati Ngai ni araria muno uhoro wa icungwa, Ngai ni aririe uhoro wa Gachagua, Ngai ni aririe uhoro ucio ni bia retha muna vi ucio Ngai ndaragia ndeto ta icio tondu Ngai ni ari bururi wake na ni augitagira muno na bururi wake ni kanitha wake nerire andu a Isiraeli atiriri thiini wa Jeremia 29 matwarwo ithamirio ati bururi ucio mwathiiri muikare kuo nginya riria ngaka kumurora na mugahande na mugethe na muhikanie na mwake micii kuu nginya riria ihinda rigathira yo miaka 450 ningoka kumurora tondu ni njui meciria maria ndiramwiciria tondu plan ire Ngai ari nayo ri ti hau riu ithui ri tutingiaria uhoro wa president tondu that is a political ona Ngai ndangiaria tondu na ringi ndo iruto ni amwe ndakwira ma we agikuwi Ngai ndamenyaga mundu uguo mumenyere wa Ngai ri no athereruka gwake na waciarwo gwake riu ngijira ati Ngai arauga uhoro wa president ni egukua ri na ri wi muguruku we aya you are sick ndiguite thamaki urari uthirira ndiguite matoho mau tariki 21 no ndimithikagiriria tondu ndiri time muyo ya guthikiriria shaitani matu-ini makwa ndi Ngai na roho wa guthikiriria kabandi ngithoma kiugo andu acio ngimera atia na aria marafu matoro thibitari na ngituma rore tondu mena dementia, that is sick of mind, mena azemia kana daipora ya haraihu gutegetaranio Ngai ya bazana aya ni true na tikumaruma no ruma kuga atia tha ici ti uria mekuga ni tumenyete ni kuguruka they need doctor help the dajiri dako na tere ahujigi ni arwaru no nyi murona muhujora hujia but they are sick, they are totally sick totally they are not coordinating, their mind is not okay na nikio umuthe ni ndiri murata muhujia ndi gukuhitha niki di kwenda thaici asa tondu riri Johana aturire weru-ini we wiki uyu mwe uriku mwaturaga nake hari murata hindi iyo itha ici no tuonanire tugeithania uguo kidogo ni ndi principle muno na horo wa Ngai. Okay, tondu ti mundu wothe ugaga na umite kwi Ngai ungithomera Johana 1:3 ithatu ati and there was a man sent from God. Duwe urenda kuikaria uguo no maniza na ira mwathani ne hea mundu ihinda riu na ni bata muno tondu ni umenya maundu maria utangirutwo ni mundu iungifatara muhunjio ngika atia eki atia yo fatare eki atia utakiri kinyuthi we enjaga ti uguo ni takiri kinyuthi ti kinyuthi ni kire na muhunjia we nake Jesu Kristo akiri muhunjia uria munene akiandikite uguo Biblia he is the greatest apostle hakiri handu ungifatara riri o to guo uraigua kinyuthi te enjaga ri
there is handu hihi ungibatara he muhunjia twaragia he ahunjia njaragia nao kwaria okay no he urata ndakwira murata I see na ndigukutariria horo wa haria mbere anga Simon ndunyitaga ni nyitaga ona yo na ndo marauga horo wa nabia yake no ni moka guku gwaku ru ni no korwo magutirio ni ndiraga mundu kauga ati uthamaki ni uguthira mweri 21 hau ni gwikira disclaimer ndokauge tondu ni ndiraga mundu tocio guku tondu riu ri ni riu ri atiriri undu wa mbere reke nyambe njire ndoya tiga ikuheneka Ngai ndaragia uguo Ngai tikameme kayuka muingi ndagikote ya ndio ndira kuingira muno hau asa Ngai ti Coro FM Coro matura-ini Simon ti joke I'm talking ninde moyo ura ndirario horo wake okay imagine Ngai ninde hingaga 40 good days na toni andu aria truthful haha no mauge na ndangikwarĩria akarega kwaria nawe akaria nawe rire urare uithi kuya gatatu kuma kuria tondu ndeturie gukuhe ndungicibia uhia noguo no ikaririe oguo we wikare hau ukimuhoyaga na ndagikukwariria ucoke uigue mundu ni aririo ndeto cia icungwa ni umire wa Munyoro ni aririo cia President Ruto ni umire cia President Ruto ni aririo cia Ng'ania ni aririo cia mau ni maheni Ngai ndaragia oguo Ngai ti ngathĩti my friend no imagine Ngai gakinya kwariria Abraham abete kugera ku abete kugera gwithe Tera na Tera geciria guthama akinya kundu gitagwo Harani ri agikara ku agikwira ku nikuo Ngai akorire Abraham akimwariria athi akahingia uria endaga Abraham bado ndahingirie undu ucio wokire kuhingio ni Kristo ucoke ujire ati Ngai arakwenda umuthi ni yo he kindu gitagwo divine spirit kana familiar spirit no tamio ino wicirie ni Ngai na andu aingi muno mamitungateire na nginya kumihe mbeca magiciragia ni Ngai atemero maundu mao no reke ngwire atiri hau ri ona to mundu umwe ni andu aingi muno ni ona kiria kimakagia ni uria andu aingi mararirio riu kwaririo guku ri ti kwa baba andu aingi yatiriri ngwire Simon to conclude horo ni ndirenda guthi handu to conclude Jesu githi ndari guku thi wina mapiu ni ari guku thi ni thengio Jesu cio no ni we Ngai wari thiini wa mundu Jesu cio ri he undu augire augire ndina maundu maingi muno ma kumwira no anyita no gwakinya ni muthamaki ri ta Herode ri auga thi wire mbuyo ndatithanagira nginya Farisai makimukora makimurite ri haya mwathani tondu gutiri mundu witigagira ri thiini wa mathayo gutiri mundu witigagira ri na ndumakagio ni mundu ri ni wega kuhe Kaisari igoti akimera tareke inyone denari iyo muhano uyu ni wihano wao no wa Kaisari ni ane indo ica Kaisari na Ngai negero indo cia Ngai no ndaugire terere Kaisari egugikua mbere yakwa na ni we Ngai ni we uraganaga are you getting my point egukugire kwi maundu maingi muno ingimwira no ndikumwira tondu mutingihotana namo tondu mugambo wa Ngai ri turi ti umenya ndo ni irimu nyingi fiu tukorwo nacio mugambo wa Ngai ni akwirite ni mugambo wakwa waturanagia mitarako ya Lebanon riu arerio ni Ngai kiroko na hwaini na thita na mugwanja ugo yatukanga mugambo wake tu aturaga mitarako mugambo wake ri utumaga thwariga cia weru ciohore aria tu iria ri kahwa na thamaki ria cikuiga kuwa na ndamake that is now God no ni kuri Ngai ingi cietagwo diviner ungihota cingikuhekirira kiama no citihingagia na cikwirira gugwikika cikwiraga direct citagwo familiar spirit na diviner na andu aingi nicio matungatagira moe ni Ngai tondu marecire mundu ucio arahuthirwo ni Ngai tondu ni magite kurumirira roho mutheru amahe kindu gitagwo discerning spirit angikorwo ene matiri manyita uguo ndakuhe njira huthu muno ya mwiri waku akorwo nduhota guthoma mwiri waku ri ungihota ta guthoma mwiri wa Kristo naguo kanitha ndungihota kana wa wongi ndungihota akorwo ndukunjigua nie ri ungihota atia kuigua Ngai utonaga it is impossible it doesn't work like that kwa Ngai guturuta wira uguo ni actually it's a hard saying but it's true ni andu igana truthful ha meriragiria kwaririo ni Ngai ona ni ndikiriragirio na Ngai akumenete atia
ndamenete tondu ni ndenda twarie wega atoka gukwekerera reke ngwire undu umwe kwaririo ni Ngai ni process nginya kwa nie mwenyewe na Ngai ndaragia matuhuhu na mundu uthi uguka kwire kwi muthamaki wa thayo ni umwe netagwo Jesu muru wa Ngai no gikori ringi ni Saitani ni amenyete atiriri Kristo ni aracoka kanitha wiyo magakorwo makiaria Saitani akamenya eni makanyita roho ucio uraria ukanyitwo ni spirit ya Ngai toria mahoya ma Danieli manyititwo ni King of Persia riu makaragerio ni roho tare wa Ngai makanja kuga kwi muthamaki uroka atigitha nduku ria mathani riko Mount Kenya Mount Kenya that is to be sick. By the way, that is to be sick. That is sickness. That's a disease itself. Hey, yes, true. Simon, don't joke. That is usho ni murimu. Usho eyo ne dwari. Ni thina wa meciria. Kana fagi. Kana mira. Usho ti murugamo wakwa. Ni wakwa. Sawa. Tondu tima. Ithanduku ria mathani. Tiga ithanduku. Murona ruhia rwaki ruria Samson ahutherire kuona ruthia ruguo rwa bunda ruria ahutherire uguo kuraga Filistina ruo rungicurio haria kanitha-ini muhutie ithanduku no iwona gutiri mundu kariona serious yes riaki ni tuteithie na andu angikorwo ritha teithirie cio mari nario Ngai abangire kuka na kirira kingi kira gikuhuthira mundu mahote gutwarana na kiwe kirikaniro kiu kirana na mahitia riu atinde augite kiri atitha ndu kuri na hane hoya kuma muthamaki watho andu acio makiri arwaru mutwe. That's what I'm telling you. Many people that are prophesying and preaching, they are sick. But I think kiri ambassador ni kuri andu mareka atiriri na ni kuri andu mekaga atiriri taru ni kuri mundu ungithikiriria uria uhunjagia no anyita ambiririe kuhunjia uguo na tondu we ringi ni fame aretha ri kana arenda amenyekane ri athie beyond what you are talking nona taru nona maundu macio watariria haha ma mwiri ni kuri mundu ungithikiriria content iyo athie ambiririe kuhunjia na athie beyond uhoro uyu ri uraigua makiuga uhoro wa muthamaki Agaki na uhoro wa uthamaki urathira ngariri reke ngwire kaundu kamwe muthamaki ni ariko arikie tamu yake na imagine korwo ni thoguo rero ne gukua na rero ni muhunjia muhunjia ucio nduna we ni murwaru acio natia hunjia kana nabii anatia nabii ona he ure ugire niwe muthamaki wa thayo aretangatha we mwenyewe Kenya atekane Kenya eni naraneo eni naraneo thiari na muthigi mweterere ki that's niguturaga muno na akiuga ni ambata na haha Nyeri athia kambiriria ki movement kotereragira maundu macio nini uri mucio ndagorete andu akiurio uthamaki urari uthireira umuthi niki kurathi na mbere augage maundu mamwe ni spiritual na physical ndiye kwira mundu ucio ni murwaru ndaramenya niki araria riu ngakiuga atiriri andu amwe ri oguo rauga ri ona no ukorwo ti kurwara kana kuguruka no riu ri aya kuguruka no niki ti kuya marathathi ni kwaria maundu matari ho no gekira mukonde meho maga kuhinga ukagarura kuri kuguruka no umenye kiria ambassador ona ni gwenda kiria taru na ahunji ngiri ti ahunji othe oru in fact ko ahunjiega muno ona riu nie ri ngithiria kwenda arataingia ahunjia niguo no de ahunjiega muno very true I know na de ahunji ngikurehera haha they preach more than me they teach more than me na nigukurehera umwe ona nabii ri ni kuria nabii I know but what people are doing taru no mundu no ke haha aheane urathi wa ma mundu ngeigue athie agutenderie muno ambie ru gutenderia undu ucio makiria ikorwo ni cabacia micokie maige akande nacio nio mokite magathukia unabii magathukia hunjia magathukia maundu mothe na nikio na ni waria wega mundu aria wega ni eragwo thank you ni waria wega asante ni tondu ni wega gutheria ti ahunjia othe mena thina very true kwina ahunjia mabururi witu no ni mahumbiritwo ni aya amaheni niguo
kuya hujio ngitwarira taithio guo akwira coka nayo ne yake niguo they don't need money ni maiganitwo ni Kristo tondu mena mawira ma ndangigwitia magongona macio ndangigwitia magongona maya ate nginya akurathire akwire akuiguithie akuhenie ona akwiraga ona ungithio mutwarire undu akwiraga reke nyambe hoe bas kana ni ate Ngai akwira very true kana ni undu arahoyaga Ngai ahigia niguo no nyita no riri andu aya ega ri ni mahumbiritwo tondu na rithui andu aya ega ri tuticemanagia no aya oru ri ni magia micemanio na mageka conference kagĩa na strategy kega muno riu ona andu acio mararia maundu ta macio matuhu macio ri no andu hihi mathire magithikiriria ndeto na kuu kimenya bas ona kana riri no icetani ni mahanania kuma tene ni makimenya andu ni mendete maheni na ni marutaga mbeca ciao na ihenya kuri maheni tarau no na tha ici ngwire undu umwe ambassador no ngirekereria ndumiriri tha ici njuge ndakirekereria ndumiriri uri nyandike haria njuge ndumiriri ya bururi kuri muthamaki ndaguki mweri wena niguo thamaki ona tiga uguo turauga tiriri ndumiriri ya bururi kuri muthamaki president wito Ruto Ngai aroto moture hallelujah no niki kana uge ni uyu niwe wira kaundu kamwe nie ndikumuhitha munyende kana muthure nie ndi ndona president mwega ta Ruto ma muturini wakwa niki he's the best niki best of the best why hey he's the guy that has caused me to think out of the box mudu urakuruta comfort zone okoro rendagia mbembe ukanjia gwiciria kwendia mboco nigetha wiganie muturire ucio kiri mundu wa bata ai niguo no mundu gutuma uture wendagia tumai wetagirira Ngai nya kuhe ngari ndarakuinania wendie microphone mundu wa guthingithia nduigua nginya Ngai nya gathingithia the na itina ciayo nigetha mwambe mugie hakiri ai ndakwira he is the best tondu mundu wothe muhuri biashara mundu wothe wonaga maundu na maitho maria mega no anyita ndageria horo wa president ucio uru wake tondu wa mbere no hote kwaria horo wa guthura mundu muguthura natea tu tutingiheneka ringi ni ahunjia magitwira uyu niwe president tutingienda campaign icio ringi no anyita riu ni turuhigite tutirari o igi uguo turathikagiriria na ku dini tutirari ogi atiriri no korwo wina milioni yanjie kuharuruka tirongerereka irathie county teres wanjie gwiciria tondu nweciritie ukigia milioni iyo ri uri ogwiciria riu kwanjia ku maintain your life no anyita that's the best person niguo to the wise but to the fool that don't aremeteza gwiciria aremete gwiciria out of the box he is our wisest president okay I'm telling you the truth. To me, he's the best. To me, to me, the decision maundu maingi ni ati ingika nigetha ndikaie andu tori andu maiagwo tondu andu maiagwo nigetha ndikekiona na ndigekiona na ndigekiona gwika atia okorwo ndirendagia thogithi ndireciria kwendia mibuto okorwo ndiratumaga mibuto ndireciria kwanjia gwikira iraka haria ndiretiaga ngauga atiriri ndiendagia cabaci cia murara ndiranjia kuga cabaci cia murara cicama ona nicio njega na cai na katurungi rucini are you hearing me I see nigithungu kiora are you hearing me yes so that is the best president uratumire tiriri tumenye tiriri kwi maundu thiini wa bururi witu ndurenda kuga tutikona ungi mwega ta uyu kuri andu aria megutigwo mohigite tondu na watu megutigwo mohigite ri matigetikira ringi mugwe irima-ini mamwe rekereria ndumiriri ya bururi turikie ndumiriri ya bururi ni ati bururi witu wina thayo gutire na thina na tugutonga ni tugutherema tutituragio ni thirikari tuturagio ni Ngai hallo tondu mwene guo twita okire na thirikari yake cienda-ini tungitira tu maitho tuone magetha ni maingi ni aruti gutari we na wira wa kurutwo abai mutigana na mawira maria mataroneka niguo tena ni atutigire roho mutheru Simon ni andu aya othe no matonge no matithikagiriria roho mutheru mathikagiriria ngatheti mathikagiriria gatonyo wa mbugua kiroko
akimuna magatheti na ti oru ne tumwendete no ndeto icio wiguaga hau itigakuhe thayo uri siku ninge ne wadio bururi riu ni uguthira ni ukugia pressure wicirie kaundu kangi wicirie uri ungitukania cabaci na makorofia mutu wa ngano uruge cabaci tari cioneka thi cirio ni kwendia ajie kwendia think of that tondu we are in the best nation if you don't think this time you will never think ogutora huthagirwo meciria maku ni andu angi literally gwiciria guthi wetha wira wa bici ngania niria gwiciria uri ungithondeka wira toguo thondekete wira haha there is a lot of to think are you getting me? Yes, I'm getting you. Literally niria kuonane tiriri utonga muingi ni uhithitwo thiini wa Gen Z neguo no agiru ni uthikiririe yuthi muno tondu ndicio ucamba uria marokira naguo ni literally revolution na revolution yukaga atia yukaga kanitha na igoka thirikari-ini riu thirikari riri mundu muge ni guthikiriria tiriri ngai arorete nako angurigite nako na nikiona tiriri andu ni maremetwo ni dini tondu matingiturira undu umwe twarekererie muito hari iraiguo ni andu milioni nyingi na makaigua horo cio no wama na tikanitha turameta tondu kwina revolution tu mundu muge ni uruthia na revolution iyo na revolution ndio kagaize na bururi witu ni mwende muno tondu ni no guo raheirwo president wa kuonania dini ure ikoragwo hiana okoro dini ni henania ngai ni amuhe muthamaki umuhiana nigetha mwiyone nikirite Isaia thio karathe we noi nigetha andu acio mone ore magakuo mathie migwate matari nguo things work like that so if you look things with a negative eye mani ugukua no tarora maundu na maitho makuga ni ndohigio ni mundu ni uria hinyiririo na reke ndige kigo kimwe ndomereri ya bururi ndomereri ya bururi we wothe nginya kuri ciana iria itari njiare na iria iguciarwo gikuyu ciara nai ongerera ciana ungikena kumenya andu ni mathira ni kwanjia kuruithia ciana ciao oru na guciara kindu kinini ucio thamaki no wathira tondu heka bururi kamwe kendetwo ni ngai muno kau urauga mathani mako maigirwo na akirima-ini tiwe urauga Israeli tini ndirauga na tiwe urauga sorry na ndauga sorry no nginya ohere ndauga sorry ndauga sorry ndagurekera ndauga sorry kuma ngoro-ini andu acio marauga na tathikiriria ngwire ndira mathire ngai augire atiri ni ngatuma muthie bururi wa ogeni muri andu anini muno no ni ngamuruta ku muri ingi andu acio mathi kuu ri kindu mekire kia mbere ni kurua kuringana na Abraham uraruaga makihikania o enyewe na magiciarana muno nginya andu gugiukira muthamaki utoi Joseph akiuga andu ni megututoria tondu maciaranire muno tugwika atia uria mahinyiriirio ri noguo mongererekaga mungienda kumenya muria ngai mwithime ikihinda giki uria murahinyiririo ri niguo mogerwo ni kuongerereka financially miciarire-ini utonga-ini mohiki-ini manyu nyimbo cianyu kwagira maundu no angikorwo murahinyiririo mukahinyirika mutiri ruriri iyo ni ndumiriri ya bururi bye yana namba yakwa ya thimu ni ngoragwo na YouTube na ni njukaga inoro every Saturday na ngucokeria ngai gatho nyothe mode supportaga na tuteithagia atumia aria akuru na Simon he undu ndirarutana niguo Efeso na ni nguka gukuruta horo cio Efeso 6 muraini we andu no methomagire ni ngai unjaririe ndeto yo na njaririe ni na maandiko ti matuhuhu tukarora maandiko-ini na arauga atiriri ati te athoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingi ma gutura thi no na maundu maku magire gukorwo ina fibrate maundu maku timega gukorwo imurwaru maundu maku timega wicunguze marwarite niki nikithu twi Masehad Kenya twina initiative thaka muno turarora aciari aria marwarite dementia na tukarora aciari aria makurite tukamagurira mirengeti irio we utusupportaga na wikaga uguo may you remain forever tondu kiu nikio kiugo kia ngai ni namba yako ya thimu ungienda gu support wira uria ndutaga wa Kristo ni 0722 337532 na Demetre mucemanio mweri tuthiete wetano inyuothe mundu njigua na unyendete ni ndamwitira mucemanio wa muthenya umwe kuria handu haria hetagwo Mark Hotel horo hau thaka muno ni ndimiui ugoka ni umiui thaka biu muno I like it mugoka hau Mark Hotel
ni leu ndigucoka kumuhunjiria muno ni kumutara uria Ngai arauga niguo na kumutara na kiugo giake niguo na ni mukuhona muno na ni mukumwenda muno tondu Ngai ni muhuthu muno hari mundu ni andu aritu niguo hallelujah amen. Namba yako ya thimu ni 0722 33 75 32 0722 33 75 32 na Saimo horo yo ni turihaga niguo na kuriha kwa horo yo ri ni kindu 30 guthi na iguru. Okay, inoro ni turihaga na inoro ni ndirenda gugwita niguo ona at least ukimenyeke no ri okuo atiriri no wega no mundu no wanjoire I can give you a gift ndukiuge uguo ndakiuga ni gwirie muthamaki ndaragia muno ni tuguka inoro na thikiriria nyambe njiri andu aya niguo turihaga goro tumenyithie ciari aitu inyume America inyume Kenya andu anyu matige kuiyo mamrumirire Ngai uria wa mana matige kura na nigenetio ni nyuni tondu uria mukoretwo mugisambaza YouTube citu na YouTube yakwa njitagwa Ambassador Kim YouTube citu nigetha andu mateithike uhoro wa unyita hari ha guteithia fuatirira ho hari hatana guteithia ri reke hafuatirirwo ni mundu ungi ritwa-ini ria Jesu Kristo. Ngai amurathime ni ndimwendete. Namba yakwa ni 0722 33 75 32 0722 33 75 32. Reke nguhoere tondu no wende kuhonoka ringi ni uthumbukite ni mwiri waku ukaigua wina marakara ukaigua wina mang'uri ukaigua maundu macio mothe twathoma na maundu macio mothe ti mehia. Muthenya ungi ninguka gukuruta mehia niki tondu tuona mauti mehia na ti maciaro ma shaitani ni ma mwiri waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai ni ndahoera andu aya aku kuringana na kiugo giaku uria kirauga ati mwathani tutwe ciega iria ci mwiri-ini witu taikwite mateithie gwika uguo kuhetukira hinya uria tuhete wa Roho Mutheru makontrol mĩĩrĩ yao na nĩ megũikara na thayu na gĩkeno nawe na nĩ megũikara ũthamaki-inĩ waku mekeneire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twahoya na nĩ twetĩkia rĩngĩ we ndũrĩ mũhonoku na no wende kuhonoka. Ino imagine kuhonoka ni undu uria muhuthu biu. Kuhonoka gukirite kumeria ngima, kuhonoka gukirite kunywa mai, tondu kuhonoka na gwitikia ati Ngai ni ariukirie Jesu Kristo kuma kuri aria makwite. Wona wetikia uguo umbure na kanua kau Ngai akuhete kega uguo, wetikia uguo Ngai agutwe muthingu ucoke umbure na kanua. Umbure atia? Ti umbure wi mwihia, ti umbure wi mwaganu, ti umbure ni we wainaia, ti umbure wi githaria. Umbure Jesu ni mwathani, we ni wahonoka. Ni kwenda gwika uguo, cokera thutha wakwa uga mwathani Jesu, kuma umuthi ni ndetikia ati Ngai ni akuriukirie kuma kuri andu aria makwite, na ni tondu wa gwitikia uguo ni wandua muthingu, na ni tondu ndatwika muthingu ni ndaumbura na kanua gaka uhete ati Kristo we we mwathani muture-ini wakwa, na ni tondu wa kumbura uguo ni ndahonoka, na kuma umuthi kinyagia tene ni ngutura ndungatagira ritwa riaku na numirire njira cia utheri no tongoretie maguru makwa ritwa-ini ria Jesu. Ni twahoya Ngai, ni twahoera andu aya, ni ndahoera Simon studio ino yake ona maira maria arutaga mutheremie muno ni tondu wa wendo wake Ngai wa kwenda andu aingi mamenye maumio kombo-ini. Ni tondu wa undu ucio ekite wa gitio hariwe ndakuhoya nawe mwathani mutugerie no muigirire handu haraihu na iguru kwa ritwa ria Jesu. Ni twahoya na ni twetikia. Amen. Amen. God bless you, man of God. Thank you muno. Ngai akurathime na ukage kaingi. Thank you. Ni ndakena. Asante sana. Uguo Ngai amurathime na mwike wega, tumwendete muno. Asanteni sana. Nguririkania gikorwo wi hau na wina mwanake waku mwiritu waku kana we wi hau na no wende gukorwo kiran all about video production, video shooting, video editing, no utuhurire thimu na 0724333313 uke gukuheo ga training kega utakerira ati ukuingira ground ini uguo ukuingira andu ini uguo no korwo we ni weyandika ukorwo kiruta wira waku. Hurai namba yo ya thimu na no mutucerere guku studio-ini citu.